Oh yes, oh yes. Idueta Alpha Group Nutritions and netura kunyita ugeninyo baita go magu mugoga house. Ne dhudha wa fegia family bank Githurai gia fortify. Ne muthenya wa Friday ne guo muthenya wa Juma. Goko tuga akoro tukehea na madhomo maugima wa mwiri. Na doni maga akoro makiona kanyaga kwa mokira idhimishi ya mirimu yoothe. Neyo full body screening. Wadhogora wa shirigi magana matano. Kudurera hau full body screening. Wadhogora wa shirigi magana matano. Inyuothe kanini na kanene. Mwiri ya nyiti yogeni. Newega, newega, newega. We moikali wa itulariri ya Githurai ya 45. Muthenya wa Friday netura gwitira agithomo kya ogima mwega wa mwiri ha nyumba itago magi mugoga ethutha wa family bank ya Githurai ya 45 na ni gorofa ya kana kuria tugakorwo tugithoma megi mirimu iria iranyita andu matuku maya oho ni tugakorwo tugithima andu mirimu ira magia tugakorwo tuika body screening iria igakorwo ikirihio shiringi magana matano shiringi magana matano ogathimwo mwiri waku othe ukoneka ndure kugiyaga na tuthina bena guthoma etikira ukano kama thanya Friday na ndugoke we wiki ugokana mundu unge na ne kuma tha inyashia roshine oginya tha 11 cia hwaine.